Gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya mũhuro kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩyumĩrĩtie gũtũnga mũnini wa President William Ruto akiuma igongona-inĩ rĩa mahoya kanitha-inĩ wa AIC. Haha gũtirĩ mũndũ ũroneka akĩririkana ũhoro wa gũikara araihanĩrĩire na ũrĩa ũngĩ, na namba nene yao matirĩ na mask, hihi ona matekũririkana ũgwati ũrĩa mareyanĩkĩra wa kũgwatwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Arangĩri ya mũnini wa President makĩoneka makĩng'eng'ana kweheria mũingĩ ũyũ, amwe yao makĩenda kũmũkuhĩrĩria makĩria mamũgeithie. Ona gũtuĩka bũrũri ica ikuhĩ ũkoretwo ũkĩandĩkithia mũigana ũrĩ thĩ wa arwaru gũkĩringithanio na hau kabere, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩnyitĩrĩire andũ mathiĩ na mbere gwĩkĩrĩra mawatho marĩa magathĩke. Atongoria amwe nĩ monekete mategwĩkĩrĩra mawatho maya, ona thengia wa gũkorwo ciĩko ciao ibatiĩ gũkorwo irĩ gĩcicio gĩa kwĩrorwo nakĩo nĩ mũingĩ. Maya magĩthiĩ na mbere, mũigana wa arwaru wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkinyĩte andũ 34,557 thutha wa arwaru angĩ 263 kuoneka. Kaunti ya Nairobi noyo ĩrĩ na arwaru aingĩ, ĩrũmĩrĩirwo nĩ Embu, Makueni, Nakuru na Nyeri. Andũ angĩ erĩ nĩ meyongereire harĩ arĩa matoretio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na kũhingia ikuũ ciothe 574. No na kũrĩ ũguo arwaru 98 nĩ mahonete, 79 ao arĩ kuma mĩciĩ-inĩ nao 19 kuma mathibitarĩ-inĩ. Arĩa othe mahonete rĩu nĩ 19,688. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.